Mothogodho special o wa gatatu tukigangara aye Sana pia kanona itokanyi ngeikeitha pia naithire na ndũra muoyo oi wokire thĩ notaretu aya ĩno gathikwo thĩ ũtaretu makagando na mũndũ athĩnoe na Kenya todo dale kamenya ne kelimo kya maisae wethaga ne tokaga no tuko aya epia ne roto ne gano siade oie niende sietaga yona te diere matuko maniga gole gopea oro maisani mali mwalimo yewa ilimo dane ojuma emeikalele nubu ya jarwa eineiro igajo aga boebi oi matire maisa fode nebia haya ona kandida male topia Siatorire maho polesi ayae iria ingeke goraga idadoko ikenyitia muthiori kere mae yahago mata mwekere vera ikega kuria unendaro mere wayora kwa bebata kwebia ayae muthogori mwakware thogore oire otakade matigari mata Saigio kaire meri momeike eke matoirie da mehuko modrakwa magati go makiugare waware ko waitorare akwito aya sia mokareire ona mabura oi chagude vika ona begwapa saigio kaire meri momeike eke matoirie da mehuko modrakwa magati go makiugare waware ko waitorare akwito aya sia mokareire ona mabura oi chagude vika ona begwapa
Wago ithia thuturu. Thikagona megongo hii. Tago Joseph Kariuki wa Kiaro Tara Mwanzo. Roretago maisha na bia. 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 Mataito. Lewe bojo ujogetwa maisha na bia. Tago maisha na bia. Ka Joseph Kariuki and the radio Kiaro Tara Mwanzo. Wakamema Kariuki mwija muthenya wa Wednesday. Ngoto Wednesday JK Messenger. Kama kawaida kama dawa JK iko Wema. Na yusivi uoga. Ai nunui wala kunukuzi wa uoga. Na inaongozwa na wa viongozi dhabiti. Netioka kwigangara tago bodi cheka thaya Dennis. Jetago section koni watho ita good afternoon. Wednesday tariki mugwanja mweri wa June mwaka wa 2023. Thank you very much team Jean Jamauka. Baby top wa Kirumba. Jieneragia kauge. Oh yes. Azimzuri Shanjamuka. Zwabe. Leo na ithuĩ kwigangara nginya ciihande thaa 10. Wega ta wega. Netioka. Yes. How are you? I am doing well. Yes. I'm doing well myself too. Nimeambiwa nikusalimie na Mwagi wa Toto. Mwagi wa Toto. Yes. Toto. Toto petrol station. Gani? Ile pale 44 ukienda na huko. Oh, totale ya Kamiti Road. Yes. Ndagaitheka. Nimesalimika, huyo ni rafiki changu. Ajira mundo chone ndemo muno omwaithie. Ndagaitheka. Nenyi mama chuguli na ko. Akenjia nanga ni waru ogoro wakwanyu. Yeni. Ndagaitheka muno Mwagi. Yes. Wema sana. Dia. Leo netwagiuka na netwoka na mbeca muthenya wa muthi. Tuko na pesa mzuri ambayo tutakuwa tunapeana. Yes. Ngiri magana matatu wa muhotani wa muhotani. Mbona sio raigwa tukinyia cigana ugithima we. Ya turale cigana ma. Defy. Dokihura kangori gaka gatika ratithia. Toke 60. 60. Akiri mbeca njega kwi Jumatano. Oh yes. Ogwo bonus muthenya wa muthi ni 60,000. Wekire gwika no kuoya thimu yaku thi hara ha M-Pesa. Wekire pay bill ya 9155. Account wekire K. Besha wekire shiringi 99. Agitoko nagereria hotani o mundu ciake ngiri magana matatu. Bonus yo muthi ni ngiri 60. Na bonus netwoga maritwa wega biu riu ne guthoga nginya cihanda 10. Yes. Thaa matatu mako igua msuri twina muthoni wa digital hia hapa hia munitho is girl from Cairo mathi ini mutongoria wa ruhonge rwa digital rwa JK. Yes. Na wira ucio ukamukenia o wega biu ni wega andũ arũgongo makandirika na mwana wao ni anenehire. Oh yes. Nituigua ni waheirwo gituru akiama-ini nigua reure we kuria fathi. Yes. Fathi kunirari kuria mwena wa magenari utonyere ile gugu kundu kwenja wa meruke ya kamba side ndi ka thiko ici no ekienjagu kundu yenjagu we na ndu acio nimetiagire undu ucio muno gwe kamani kio getagwo Maroni Muthandi. Yes. Dikano ine go nigwa rebo inago na mama kinya mo avi alimele kunya akwile Maroni na Gilioni magetigwo na Naomi nero akori no ari 10 marito mo Maroni na Gilioni Maroni na Gilioni agetigwo na Naomi na Elimeleku bro garo ine toniriri eto ate ithe wa Nesh nene Samine nene zini lo jetego Maroni Muthandi. Yes. Timo Kenu na ni aramoni to very closely ni observers tondu ni ararutite mukana wa kwigera ngero. Because of why? Because of love manners. Katigetwo kana gateo ni ahanite tangigia gitingia ya kwihokaga wendo thutha wa Maroni ri you see mundu ko wagurite mariko maya ma makara makuruga geki na KDF. Yes. Maroni akwandikitwo hau as the chief distributor
Yes. Wageki na KDF. Riu we niwe rwathia. Niwe rwathia yo distributor mehehu. Riu maro niwe distributor wa KDF. Yes. Nageki. Na mutambo uria ahuthagira ku distribute ri huthagira mwene na thakame. Kare vaithikiri. Yes. Ni muvira. Na ni atambure kare itura riu tondu ona kirite murigo hana atia ona kurete riku ndacukaga ni oifara ona kalima na mutambo wake ni amenya hari ekurangithia nyamu yoke weta ke ethiete. Yes. Na ni ako very effective riu ri maro ni ri oh brother ya girion ni ri hedu gata nayo as is a natural of every man the natural predisposition how face emotional feelings towards a female human being. Yes. Akire joki wa itura riu na joki ri ni wa gitambaya and the long dress. Yes. Ya le mafanitagirio roweini na ko mwana wa bathi mage na maure ne maita maingi ugithi kundu sande wone okuria kienda roweini ri urona to dish to white andu maifati riu mara nini akoya tu akimwenda muno na ageciria wendo ni ukinyanire handu riu wa gwika atiriri kudikire kindu gitago ke interest. Yes. Rio ni igoti ni riu ga dikire ayua interest. Yes. Tagaza ni kana ginya what do you call these people who take your things and sell them but you have not paid? Auctioneers. Declare declaration of interest. Yes. Arage faga na tona kene modo expose ni agithukinde kirisa chagari no mundu muge kaundu. Yes. Ni kama ni kiagati nyua joy ya thigara ni andu a very tradition. Yes. Ozi akere mwana kamwega. Yes. Ni akorimia and the people within their generation find those kind of people boring which is a fallacy. Tondu muchoka kumenya fata wa guikara guo thutha ini. Yes. Maro ni ri ne kamundu gaturwimbo lyrics. Yes. Karage fanga karauga atiriri ni akeigua ohoro wa kindu gitago proposal. Ego propose ra ndungata Oru ndio propose ra joki. Yes. Amo propose ra kiundu kiho agemie atio na mena me kana ite mai kanetie ni ariri kana mo propose ra mo propose ra uri amo propose ire. Yes. No iko projection yake ni ame akaigana naite. Yes. Na live agana squad yake. The squad yake the wine solidarity. Mara we know that is a good thing. It's actually a fast to go kumagina. Ndio twaigwa mana gitamau. Ni yakoiga record njeru. Yes. Yes. And he even enlisted the services of a digital publicist waitura. Yes. Mo bloga. Na leo ni ako agithia live TikTok. Makere mbere. Yes. Ndio ni ataimite joki ni oria migedere ogbo. No kagare ubroti atumetwo tha cigana. Yes. Nio miumagarire ya mundu wake. Yes. Arathi aetirania gaikia. Thutha wa ukirikia distribution. Andu akohagiria na iki gikio gia thimo gia tene gia ciuma kiria gituire. Aratirania mutambo wa wira. Arawehereria mutoka wake andu ari hau. Yes. Maragitaima riu aramera riu tukumumirira ni ethie mbere yake wa ndi gutheiru-ini ria mbere uga yes inyo ni rwimbo na ruhi nawe mundu wa TikTok witie wire andu maingire uri akarango meka magithie live ururie. Yes. Riu squad na uri chebwa bitu wima hendio ndo kimereirio mundu bagiti ya ngum. His resources are very meager.
Marĩhi nĩ mũndũ ngumu. No, he will pay them in kind. Mũndũ akĩara akĩrĩa nakĩo. Njoki aragĩũka. Ndaturia iruma. Mokere. Mokere karwĩmbo. No wĩna nyamĩrĩte kwambia tua. Eka mũkamba yo tua. Kana golden buses cia America's Got Talent. No tuke unende tua cia kamũkũnji. Yo quiero gokete. Nime ucio maroni. Ya, nekira mifuto no ya matiri. Mearie. Aero ni mwa gitu ya tiri. Dinukura mufuto thogithi. Tore athire kira mufuto thogithi ne. Ni ondu wa ngirithi ya nyororo. Radio tuletiru berejoki. Ya. Kiri dinakio. Mokina kaza ni wiki te biga. Kuwatanina. Ikaini. Mbogi yake riu. Mbogi. Kuroria. Mo live wa TikTok ni. Takiri live riu. Guys. Please join. This the first proposal in Magena. It's live. It's live. We are live on the cloud. Our boy Marlon. As you can see, it's about to propose to the wrath of his wife. Is Jockey. As Jockey is that one. She is almost crying because of laugh. And Marlon is there. He has gone to the do. Says to the do. Quiero orientar. ¿De qué? Maoni yake mura. Desirete Joki boy. Kona kiundu kiria njigua thiini wakwa. That's so good. Kona kiundu kiria thiini waku. Ndakiuga njokanirie arata akwa guo oi. Ngori atiriri. Akiuga oi niki. The emotions. Ngori oi please ma. Kana nyito ndo oi wakwenda kuhikira please. Na ndacoka ndiragura gicuhi. Waita turario tu live TikTok turondo nginya murimo oi. Riu nime ngori atiri Joki. Ni ndita Maroni muthandi. Goko mana ni KDF ni andu aria marero ya raifu. Ngori Joki ni ukuhikira. Joki amori atiri. Kwa oro kaga. Kaburukaga. Narehera horo riku. Aya. Nigothonga. Arehera cini-ini. Very fast. Kamani gacoke geke atia. Ruskuo dire. Kaiye. Kaiye. Odo ati TikTok na kedrado mamud. Oh, life. As you can see, guys, Marlon here has been refused. Jararia moizosia ngoma horia oi. Jararia osaitani ozio ngwa hata matore guo. Joki no aje kiaguo nie. Mutito nake to muge. Ne agirambire kurenga live coverage. Athie commercial break. No, he wanted to go all the way. No. Hapo ndo TikTok la burati. Tutingiraka ni hedi andu maji yakwaria. No andu Umemere kiacio mwe kwa mweri. He handu kinyoka ba gucuhurwo. No, Karuku was your influence. Karuku horia oi. Ni odu andu makinyona hana oguo.
te mondo kora wala wajuna kaisi taigwa dali to hero ora mondo rakomereria nesuwe tone kala thire tete kuikia demu ya fathi so amura atiriri Tiri Maroni maundu mamwe wikanurugaga muno uri o mwanake munini maundu mau mekagwo ni andu mena kindu kiraruruma na tondu gukinywa hau ri giki kini ciaki nducokaniririe indo Nukumenya utaramenya Njoki makona mwanake wa Ruth na akoragwo Jaikwat Niye so Njoki ndaranyona ti oguo ndie Hendo cia damu yake ngaithikaga Adamu mari ana baithikinde kira kiondo giake baithikinde ni atekira ajekire akonda nyenda gagika oguo niki Eva mugwanja Ona muno makuru naru no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM Motabo kimenyithio ne Githunguri Dairy Farmers Cooperative Society athondekia Fresha Dairy Products ire ikoragwo ithondeketwo na gicunjĩ kĩa 100% kuma iria rĩa Fresha ne maragwitira githomo kĩa ũrĩmi wa iria kiria kiharĩrĩirio nĩ Society ya Githunguri Dairy o hamwe na show ya ng'ombe cia ũrĩmi ngũthi a Githunguri Dairy githomo gĩkĩ igakorwo tarĩki 16 na tarĩki 17 mweri ũyũ tũrĩ kũrĩa Githunguri Stadium kwambĩrĩria thaa 2 rũcinĩ nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Theme nĩ gũtũũria ũrĩmi wa iria na ũndũ wa kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu na gũteithĩrĩria andũ ethĩ. Chief guest nĩ His Excellency the President Dr. William Ruto. Kũingĩra nĩ free. Ningĩ ũngĩenda gũkorana na indo cia kũhũra 0707 141 414. Email nĩ fieldday@fresha.co.ke. Fresha Daily Brands, real farm freshness. Maroni ni anyitanirwo ni thi ndakana make undu ti umwe aguthetwo character development yetahana acokanirie nginya kirindi riu gicagi giothe nikio ni aregiru thina ni ha horo rambite kumemerekio riu ndangirekire publicity yo nene Loto wenda wihotanire 1.2 million thina wa Loto ngiutha Loto na ciringi 60 o ithaa kwina 1.2 million no kuingira thini wa thimu ugekira pay bill ya Loto ya 77700 account ugekira ritwa Kameme besha wikire ciringi 60 we nawe no wihotanire 1.2 million thina wa Loto nyakuwa mita na Loto Aya, ngiri magana matatu tu nacio cia ithaa riria hotanire tukunengererio mundu ciake ngiri magana matatu ekira ciringi na itana na pay bill ya 9155 account ugekira K besha ugekira ciringi 99 we na besha ciaku na kwina bonus cia ngiri 60 muthenya wa muthi John Njagi kada ya Kanuga Niaragwetera tumonene na kirugorio kia rwimbo rweru ruretwo Bishemwe ni Jumamothi mweri 10 kuria Maxland Hotel Juja City Mall nyukane rwimbo rutari mihehu ni Jose Gatutura Waithaka Wanje Tonia Edgar Theng Kuroga wa Wajiko Karaoke wake arutara Sameiro Gonage wale wa maito tiga gwetigera oigenyuaga njoi tukenywa maishano maya aye John Njagi no imagaretio ni Real Image Logistics International Jumuiya Farm Feeds Jamaa Supermarket Nokras Muranga A+ Motors V-Sport Hotel Vika Big Farm Enterprise Limited The Moran Grill Nanyuki Taga Gas na Bama Diaspora Reality Group ne Jumamothi Juni 10 tumonene a John Njagi kuya Maxland Hotel Juja City Mall kuigira no matano macho wateja mtakula? Mchana madongo toa. nataka omena na kandoma hivi Choma omena ndoma. ai omena
Umenena ndugu. Oya, customer, chakula unachotaka nitakutengenezea. Dili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupigia simu au data. Uongee zaidi au ubrowse zaidi. Safaricom. Simple, transparent, honest for you. Asante no tariki 11 June Kameme kayo kamwigina Kameme TV tunyitanire na ngothi cia woini turakurehera mwago munene wa rwimbo kuria Royal Stadium kwambiriria thaa 4 cia rucini kigoco gikaringithio ni Martin Janet, Lois Kim, Karago wa Muraya, Nele wa Mami, Ben Gedhae, Stephen Kasolo, Joroge James, Samirogo na Thomas Moinami hamwe na aini age aige. Kwena special appearance ya Samito, Joyce wa Mama, Waithaka wa Jeni, Joseka Tutura na aini age anye bosi ya Mataro. Na igogona nirige kiroriri ni Reverend Ben Bazua JCM Roiro. Oh yes. Na igogona rirugamiriro ni Tatu Comfort Homes, Petans Driving School, Nova Prime Investment, DP Lights, Elites Age Electronics and Furniture, Moya Surprises Limited, Fastlane Limited na Mofam. Na kuigira kuria Royal Stadium muthenya wa Saturday nduri kindu karihio Free of charge. Yes, free of charge. Rui bonero nene. Oh yes. Kwira loto wona wotha loto na ciringi 60 itha urekiro thiini wa nduru ya kwihotanira 1.2 million muthenya wa muthi. Paybill ya loto 77700 account ugekira ritwa Kameme beco gekira ciringi 60 na o itha kwina shopping voucher cia muigana wa ciringi 100 thiini wa loto. Thaa 8 yatigia ndagika 6. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Subukia 99.4 FM Kameme kayo kamoinge Ikihanda munyugi ithaa riri mama ria turaharirio ni metha itu ya mohoro ni ati kwena ciiko cia uhaguku wa ugitiri gicagi-ini gia kiambiriria na nyuki na muingi ni urathinga tondu gathutukania andu aria mena thina wa kimeciria macio na mangi maingi ni mutuguthomera na cihanda thaa 8 ni Dan Wainaina ikara mitambo-ini ya Kameme kayo kamuingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangi maingi twamukire kuhitukira www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter @Kameme101. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona ega Shukameru 106.7 FM kayo kamoinge kuigagara Kiambogo Lesilezi. This one is called Nelly. Oh, yes. Kinuthia ni ari thireti muno nyimbo ini. Muno kwaja cia kara. Ya kara. Bara. Akugira ngero kiria giguciarwo giciarwo. Yes. Thaa ijaja tigetie ndagika 3 reke twambe tuhure nduru tunengereria hotania 300 aya ni aria mekirite ciringi 99 na paybill ya 9155 account in the K na wona cihanda thaa 8 kwina bonus ingi cia 60,000 hotania ciringi 300 he mundu retwo Joseph Nyaga, Jeffrey Njoroge na Eunice Kuria mundu 300 tuhurire omwe. It's called one of them 0727 Oreto Jeffrey Njoroge kari kegwa kari machete kegwa machete shwa atakuwa jambo. Hello kwero atia uyu ni Jeffrey Njoroge ni na nije tago gathaia kuma gwa Kameme kayo kamuingi twina ngoni Jeff Njoroge ku ni guku gwitagwo Githurai. Githurai kia 44 kana kia 45 Kia 44 o kia 44 niki wika 44 kana niki ureka no kuhaso very good to koleto turania atiriri
Kare Jeff Njoroge wa kegwa kuhihwa murio. Tajira atiriri Njoroge. He ndumiriri twaikia thimu-ini yaku wi. Ni umionete? Ndamiona. Ni wamiona? Irathoma atia ukimiona? Mbeca icio ni uretekia ni ciaku? Na ontiga kuga ndetekia ni ciakwa nginya ndamba kũruta kĩndũ ndeciria nginya ndome kĩndũ kĩnini rĩrĩa menyaga nĩ ciakwa. Wambe utumbe ukonfamu kana nima nĩ mbeca cia kĩama? Nima. Nĩ watũma kanyamũ kanini? Natona nima. Balance ni yakuonia nima hena 150. Bas, rĩu rĩ ona tũtigũtinda tũkĩrĩa marĩgu. Reke tũgũkanya ingĩ 150 ũhingie 300 nĩcio tũragwĩtĩra. Amen. Tũragwĩtĩra ciringi 300 nĩ ũndũ wa gwĩkĩra ciringi 99 na rĩpĩ bili ya 91 Yeah, good. Icio nĩ ciaku. Okay, thank you. Wĩna 300 ndũngĩagoka ũndũ ũngĩ kagĩthũra ikia 44. Habithi ti hega. Nĩ hega. Ndũkĩrathimwo mũno. Amen. Thank you mũno no tindie wega. Asante. Okay. Geoffrey Njoroge gĩthũrai 44. Mbeca itithirĩte. Uriona ingĩ ciringi 300 tũracokereria thutha wa mohoro ma thaa 8 oguo akorwo ndwĩkĩrĩte ciaku ciringi 99 nĩ uriona mweke wa kwĩhotanĩra 300 kana bonus ya 60,000 bill number ya 919155 account K. Dano ainaine haha. Mohoro ma thaa 8 wĩna ndagĩka ĩmwe. Mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College. Gũkũ NIBS Technical College twĩtĩkĩtie atĩ gĩthomo no Information Communication Technology, Computer Engineering, ona kana Motor Vehicle Mechanics. Ririkana ati NIBS Technical College ni brand irina legacy ya kuproduce highly competent and disciplined graduates. June intake ni rathie na mbere. Tucerere campuses citũ ciothe kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 547 746 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka mũingĩ. We have a proper case for finding culpable the main suspect. We hope that this particular national prayer breakfast will be of a different kind. These prayers will also soften our hearts because this is where to engage. I hope caliber of the preachers will be carefully chosen, but not this house inviting people with questionable character. Oma, uigĩrĩrĩku no shaba. Cieko cia ũhagũku wa ũgitĩri gĩcagi-inĩ gĩa Kĩambĩrĩria na Nyuki na mũingĩ ũrathingatwo ndũgathutũkania andũ arĩa marĩ na thĩna wa kĩmeciria. Ireketie kwĩhanda Munyuge maya nĩ mohoro ma thaa 8 cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Aikari a itũra rĩa Kĩambĩrĩria rĩrĩa rĩrĩ icigĩrĩra-inĩ cia Nanyuki nĩ maratetia maabitha a ũgitĩri nĩ kũregeria mĩhang'o ya kũhũra mĩriũngũ kana birigiceni, makiuga ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ ikoretwo ciongererekete na mithi na nĩ mateta mokĩte o rĩrĩ mwĩrĩ wa mũtumia ũmwe ũhithũkĩtio ũtetwo mũkĩra-inĩ wa barabara gĩcagi-inĩ kĩu. Mwandĩki wa mohoro kaunti-inĩ ya Laikipia Wambui wa Icũgũ wĩna riboti ĩno. Ciumia itanyihĩire igĩrĩ andũ atatũ nĩ moragĩtwo na njĩra ĩrĩkĩriga matũra-inĩ ngũrani marĩa marĩ taũni-inĩ ya Nanyuki, mũingĩ ũgĩkaya nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Watheri primary onaguo Hocimani wao nĩ aroragirwo ona arathikagwo mũthenya wa ira. Itũra tũrigainie harĩa toro rĩna ũici ũrathiĩ na mbere kinya wa mbũri na ng'ombe na cigĩthĩnjagwo na aici matirĩ maranyitĩkana. Gari mekĩrĩre kĩo wĩra-inĩ wao tondũ ũgitĩri gũkũ nĩ mũhagũku biũ na njĩra nene. Nĩ harĩ mũthuri ũngĩrĩga kũragwo na
haha na agaikio kanitha no nducio ni tonire utari mwega riu oragitwo agateo guku ni kugikoretwo na incidents icio cia gukorwo ati andu ni maroragwo magoka magateo matura maitu makaiterere rucini rwa muthi itura-ini ria kiambiriria aikari matungirwo ni kimako thutha wa gukora mwiri wa mutumia wa ukuru wa gatagati-ini gukora oragitwo na guteo mwena uyu kiroko kio muthi tuokera na kimako kinene ni gukora mwiri wa mutumia oragitwo mutumia ucio kuroneka tarambite kunyitwo kia hinya agicoka kuragwo tukona mwiri ucio ni ta hau ni ta kuigwo oigirwo kana ringi arehirwo atakwigua ateo hau gutiri mundu urauga ni giko kiu gigikika no andu aria mokirire tene mamuonire na mambiriria kumenyithia aikari cia wikinai gukorwo igithie na mbere tondu tikwega hakinyete handu andu ni maroragwo magathecwo na tuhiu ukaiga ugakorwo nyumba gwaku tikwega ona hanini ritana riao ari maabitha borithi gutiga kugondera wira-ini wao na macokereria miungururio ya utuku thigari marute wira uria umabatie ni gukorwo koro hindi yo kurakekire kisaga kiu ni marale sport undu ucio na ihenya ni tungirahotire kumenya andu aria mararuta mawira maya moru itura-ini riri ricu handu-ini hakamemeka yuka mwingi kuma itura-ini ria kiambiriria Laikipia ni ritwa riakwa ni Wambui Waishugu na muinge urathingatwo kumatha njira njagiriru cia guikarania na andu aria mari na mathina ngurani ma kimeciria ithenya-ini ria kumathutukania kuringana na ataramu a mirimu ya meciria mwena wa Nyahururu maugite ati gicunji kinene kiria kiraonekana kwihirirwo ni thina wa kimeciria ni mbeu njithe mwandiki wa mohoro Francis Mwangi wa Wawira araraniria na ataramu acio Mwangi hihi kuringana na ataramu acio niki gicungagiriria wongerereku wa mathina kana mirimu ya meciria thegio makeria imoko imwe ndirakwamukira kuma guku Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia nima uguo agikorwo gitariria ni ati muingi ni ukoretwo githinyo ni maundu matiganite undu uria ukoretwo gituma makoro magikora na thina wa meciria na undu ucio niguo gitumite tukorwo tugikinya guku thina wa St Martin nigetha hii tukorwo tugitaukirwo makeria uhoro wigie wa kunyita andu aya guoko na gutigirira ati ni twamateithia anza kwa majina kisha utueleze ni mambo yepi ambayo mmekuwa mkiona ndio yanayoleta mambo ya shida ya akili. Mimi naitwa Dennis Wanjala Bakari, ninafanya kazi hapa Nyahururu katika shirika la St Martin. Mambo yale ambayo yanasababisha magonjwa ya kiakili, tuna mizozo ya nyumbani, watu wanazozana, wananyamaziana mpaka inakuwa ugonjwa. Pia kuna hii utumizi wa mihadarati na pia pombe inasababisha mambo hayo. Pia magumu ya maisha yamekuwa magumu mpaka watu wanashindwa wafanye nini na wanakuwa na mawazo mengi ambayo yanakosa jawabu na yanasababisha magonjwa. Na labda utaweza kuelezea community vipi ni njia zipi wanafaa kuzitumia ama ili kuweza kukaa na hao watu vizuri na ku make sure that hawajawatenganisha na hawajawaonyesha kwamba ni watu ambao hawana maana. Watu wenzetu, ndugu na dada zetu ambao wanaugua ugonjwa wa kiakili wanahitaji upendo, waonyeshwe ya kwamba tunawajali na pia waonyeshwe kufahamu ya kwamba ule ugonjwa ambao wako nao ni ugonjwa kama mwingine. Wasije wakatelekezwa, kwa Kiingereza tunasema mambo ya stigma, unyanyapaa, sababu tunaona hiyo ndio shida kubwa na ni ugonjwa wa aina nyingine pia wakifanyiwa unyanyapaa. Kwa hivyo tuwaonyeshe upendo na tuwapeleke hospitali kama vile ungepeleka mgonjwa yeyote hospitalini kwa matibabu. Pia tuwatafutie washauri na saha, counselors. Kama hapa St Martin tuko na counselors ambao tunaweza wazungumzia na tuwashauri na warudi katika maisha ya kawaida. Asanti. Wena second 30 ihi no koroge tutareria thina wa St Martins mukoretwo mugika maundu mariko nigetha gutigirira ati ni mwateithia andu aya. O toria ndutaga wira guku njitagwo Susan Gathu na kuga ati muingi niguo oete ikinya ria mbere makauga ati ni makunyitanira makarehe mbeca ciao hamwe kuhota guteithia andu aya koguo o mwaka muingi ni unyitanagira makagia na raffles magacoka makagia na fundraising magacoka mundu ucio murwaru ri agatwarwo thibitari atwarwo thibitari agacokio mucii ndaigagwo na kuu thibitari-ini orire Gio makeria muthikireria wa Kameme Kayuka Muingi ngwihoka ni wataukirwo o kaundu kegie guthaitira andu aria makiri na thina wa meciria
Kenya Bejoki Mwarokoro mwena wa studio na kuma guku Nyahururu county ya Laikipia handu-ini ya Kameme FM ni njitagwo Francis Mwangi wa wawira kurwe studio. Gatho cia mwanya Francis Mwangi wa wawira arutwo 30 kuma thukuru wa moko mwena wa Ogilgay ni marikitie mathomo mao na kuria mamukirite kothi cia moko iria ikumateithiriria kumatha uboco wa muthenya wa Njeri wa Kariuki. Mbeũ njĩthĩ kuma thukuru-inĩ wa Ogilgay wa ndini ya Moso gĩcigo-inĩ mbunge Rugai kaunti-inĩ ya Nakuru mamukirite mathomo ma kothi cia moko na kũikia rĩu magicokeria ngatho anyiti itemi gũtigĩrĩra atĩ mamukira kothi cia tarĩ ihinga ũcio. Previous sikuwa na anything ya kufanya, but sai I'm very busy na jimudu. Sai naweza fanya kitu yenye sikuwa nafanya, sai naweza shona, sai naweza design. So grateful for the county government ya ona members makarugamirĩrwo we ni umuthenya Jumatatu nginya Gatano. Yes, aito yo ne maembe magwakwa ndona kimwe yangu sakithia ngui thĩinĩ wa Mwĩgangara board chair Thayate section Goni Wathoi Mwĩgangara wewe yenda murekeranya gutio kuma na mubuto Mwĩgangara mitambo-inĩ ya Ladies and gentlemen, welcome to Gospel Live Explosion 2023. Kiumia mweri 11 June nitukuharĩria mwago munene kuria Royal Stadium kwambĩrĩria thaya cia rũcinĩ. Kĩgoco kĩringithio nĩ Martin Janet, Lois Kim, Karago wa Muraya, Nelly Wamami, Ben Githai, Stephen Kasolo, Joroke James, Sami Irongo, Thomas Moinami na Gege. Special appearance here, Samido, Waiza Kawai J, Jose Katutura na Gege. Ribororo netaifuku Igogona nĩgekĩrwo riri-inĩ Reverend Ben wa JCM. Igogona rĩrũgamĩrĩirwo nĩ Tatua Tatu, Comfort Home, Peters Driving School, Nova Prime Investment, Elite Age Electronics and Furniture, Moya Surprises Limited, Fastlane Limited, Mofa, Koigera, Nefree. Niki uradoro guo kihikagira ritho. Niki uradoro guo kauyete. Ndienda kororo githemba kiu. Ndenda ucokia thika. Gwika atia? Makongeni. Niki kuri? Itugathambie. Thie nawe uguaga. Guo tuthambie guo. Uragua atia ona ni ndimo wa guthambia guo. Thie kou. Tugathie kuhura guo. Biblia yugaga cleanliness is secondly to godliness. Yes, madam. Muikari wa Makongeni thika na matura maria marigiceirie.
kana gaka tariki 8 cemania na Baby Tops muthoni wa Keruba mena General Gakogi aka Mugaka tukimemerekia imwe kwemwe haria Makongeni oho magigutariria hinya wa thabuni wa ushindi ni ugakorwo na mweke wa kuhurirwo nguo ciaku hatari marihi ni ukeyumeria tondu ushindi iko top na Baby Tops. Mataro ma githomo gikinyaniru ukireherwo ni Zitech University. We mwega muthikiriria gitagwo Professor Alice Njuguna na nenie munini wa Vice Chancellor University wa Zitech. Gwenda twaririria uhoro wa kuhaririria arutwo ni undu wa thoko ya mawira. Goko Zitech University ni twekireire muno practical skills iria iharagiriria murutwo gukorwo na ugi muiganu ni undu wa thoko ya mawira. Tumathomithagia njira cia kuona mawira, njira cia kwiyandika na tukamathomithia ICT. Nitutigagira unitiganite undu uria utohotithagia kuonera arutwo internships, industrial placement na mentorship programs. Kunyitithania arutwo na atongoria makambuni ri ni undu uhinguraga mirango miingi na muthiaine makagunika kumana na githomo kiao. Intake ni rathie na mbere thiini wa Zitech University. Tosherere campus citu Ruiru campus, Nairobi campus Pioneer Building na Stanbank House. Thimune 0719 034 500 kana utwareria kuhitukira WhatsApp number 0706 622 557. Zitech University. Invent your future. Thegio ni kuhurira reke ngumererie riria Ngai ehakuhi gukwambatiria revuenge maundu mahanaga ta maharagana arata bagagutiganiria andu magagucambia ugatigwo o uguo we wika na hindi yo niguo nake Ngai okaga akegocithia agagutwara revuenge. Ili kuset level ingi kama skiza tune yako, dial star 860 star 388 hash. Ni urenda fiber internet connection ya biashara yaku. Fiber internet yako ihokwo. Wegere na fiber internet kuma Safaricom Business. Igira rurenda-ini www.business.safaricom.co.ke. Kumenya maigi ni oroshini tukiarahuka. Githomo kirathie ona mbere gigicenjagia ota maundu mangĩ mothe. Wina Mwalimu Plus Learning Management System, githomo ni hindi gikwagira na kihuthe makiria. Mwalimu Plus ni utungata na system ya githomo ya bururi na irahotithia arutani hamwe na aciari kumenya uria mwana aragacira kimathomo. Mwalimu Plus ni kuheaga ripoti ya murutwo, indo cia guthoma ciarimu na arutwo. Thukuru uria kwiyandikithia na Mwalimu Plus ni maraheo tablets na software, oguo matigutinda makigura indo cia goro cia IT. Yes, there is an education evolution, but with Mwalimu Plus, it's a revolution. Mosiro ni sehemu moja kafu kabisa. Maji haipatikani kwa urahisi na mashule ni chache na barabara ni mbovu. Pia tunafunga shule mapema kwa sababu ya kutokuwa na maji. Tulipo hapa ni sehemu inajulikana kama Musiro Dispensary. Tunapozungumza pia tumeleta sanitizers kadhaa na pia tumeleta sabuni na pia zile dispensers. Angalau watu hapo wanapata nafasi ya kuosha mikono, wanapata nafasi ya kuwa na maji. Shukran sana kwako. Endelea kucheza tatua tatu. Kumbuka ni rahisi kama 1 2 3. Tatua tatu asholeng. Na wiki jolong la tatua tatu asholeng. Tatua tatu asholeng. Juma Modhieno nyitanira na His Grace Bishop Mike Wanderi kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu agikurehera kihunjio mwekwe kugerera Kameme FM ne Juma Modhieno kwambiriria thaa 11 cia rucini. Riu iyo ni thimu ni yahia indo ciakwa ciothe cia kurugari ni ciahia TV irahire wiki ino ni kurogwo niki ureariria Mogaka Baby Top niki ureariria gukiraga Rada duka ya cia thitima cia East African Cables. Yes garoroka oja nena goko ndwara kahora mtu wakwa ngororetie Nyeri na kou kwanza ni tukuinirwo ni Waithaka wa Jeni aka Karaiko.
Muikari wa Nyeri na matura maria marigiceirie eithua yatokete buruguto ukoshemania na team Shanjamuka muthoni wa Keruba aka Baby Top na General Gakogi aka Mogaka niogoko tugio mwago ni wa ithaka wa Jeni ni gatano gaka emwe kwemwe kuma Whispers Grounds Nyeri Town tumagaretio ni East African Cables. Gitagwo Veronica wa Ngari wa Maina na jikaraga mwena wa Jogoo Road. Nigenete muno ni tondu ndi muthaki wa roto na nigoretwo ngithaka roto kahinda na afuta guthaka muthenya umwe ni ndirahurirwo thimu ni andu a roto maranjira ni ndaria ciringi 100,000 riu niere ingiratumia atiriri uthia Kenya ugikorwo no kwenda gutonga na kuthi na mbere na maendeleo katika maisha yako cheza roto. Roto itakuinua kuliko kila kitu. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Changamka cheza loto. Wena shiringi 20 uraheo ndagika 20 cia kweririra ikara nginya thaa 6 utuku. Hora *444# ushagure ofa iria ukwenda ya tunukiwa tondu dili yako inakuita. Kumenya maige ni oroshini tukiarahuka. O muthenya wa Jumatatu o nginya Friday wirorere tafarira ya BBC Focus on Africa thiini wa K24 TV ukireherwo ni mutangathi wigatu Waihiga Mwaura ni kwambiriria thaa 2:30 o nginya thaa 3 utuku. Ningi o muthenya thaa 4 utuku wirorere tafarira ya Dira ya Dunia. Wirorere K24 TV umenye uria thĩ ng'ima iregariura. K24, it's what's on. Kwigagara na cia muthungutho o wa gatatu tukigagara ni muthungutho. Matatoine, aiguire, que no, que allí
ndo andeliogwa kidete gwetereire ndina ndo muingi karava ndoraga kona na kagege mahua ndagurite mahoire moko Mr. Mike Ediria sista mere Mike Yona wakagesi Aikarire gwetereire kinya gukeira kaemwe kinya kiajia kurusiyoku kihura bimwe yaku ekiuga mteja kamiri yako kinyonia kuri no gwati ndaiguire mwiri wakwa watinĩka icunjĩ oire moko Ng'ang'a Francis wamire ole mwe Gokoda rugithĩtie kĩrema kũrĩka ihoa ndagũrĩte ndareire wĩita inũka njonokete na nyota ya wendo andũ anyonetie kwanyu atĩ no njũke ngwethe ani tondũ ngoro yakwa no kwendete na no nyende mũno kumenya ũrĩa gwathire kũrĩra korona kwani utoirie ajaga na thimũ njega Facebook-inĩ yatwire njega Facebook ndietĩtwo ta mũkenya ũrĩa ũngĩ kũmenyithio kwĩ mahoya nĩ twakĩhina naĩ ambire gũthiĩ kwa mwake kidogo no oyo tegecagi oya waitũ marume ngori atĩrĩ ngoni no mwaragia na mũnene ũyũ wĩkuo ũkĩmera atĩa tamũria nĩkĩ mũrenda atĩa twĩna ibata kuoi na we ndũngĩrigwo ũrĩa ũngĩmũnyita ĩto ũcio ũrarĩ ho nĩ tũrakĩona nĩ mũrarangagia twambĩte kũmwe ihinda kidogo ambia seto wabici mũtumia ũcio nake nĩ wakinya ũranjĩra hĩ nĩ mwagĩikara takĩninĩte mwaka nĩkĩ naĩ hĩkĩkĩ aya nĩ thaa inyanya na nuthu SMS yaku nĩ tũramĩamũkĩra kũhĩtũkĩra SMS ya 20014 Kameme FM official mũtambo-inĩ wa Facebook oro hamwe na yes Goni Wathoito official on Facebook as well natupata hapo awayuchukuna waluthuli niakwehia muno ndagithĩka njugo na waluthuli Joel wapa Mathore ngura wathĩka nĩ ndamuona Kiai wa Naivasha John Shege John kuma kũrĩa Gĩthumu the coffee agronomist wima sana nimesalimika wa Monica wa Kariobangi arauga atĩrĩrĩ wazito viongozi wa JKA mnaweza niokolea na 1k hapo hivyo hapana alia kamim karadhi na mbere wadogete hi aliko hi to you too kamulia mshalipwa to you too oh no people are tired
Very tired. Thank you very much, Tim Kugangara Kinaroja Wanyama. So I take Jimmy Kirohe Lilianua Sakisiri Kechi, John Shege, Mwaneki wa Hana wa Jiro wa Doro, Kimani Kimtak, da Catherine wa Joguna Mundi wa Kayole, Shege wa Cookies, na Modern Damona, Irene Rocco, Shira wa Kubwa Seeds, Hamanga na Engineer Gatuzo, on a buttons na Modoto Frida Kabia, God's Promise, Joan Shike na Magi wa Dhika, Mudine Modo, Meteo Kahora, Siji wa Yesu, Jina period one Jema Sante Sana. Tira kuma kore agetuge duka ine ne akogaithia. Mezalimeka. Ile kode gere nawe. Jathi wa iria. Are ofu adi joro. Yes. Are dona mudo wetagwo mai na munya hururu kuma kiaru hio karatina na mudo wetagwo Maina Jipondo kuria kiria-ine Mathioya. Wima sana. Mosege Kai. Monyere ni okumuona te wa waya. Monyere ndamuona. Yeah, iko sana. Yuko huku. Wadhiki Mende, of course, that is Charles Manje. Oh yes. Yeti msuri. Jonathan Motera. Son of Machari amekusalimia. Nimesalimika. Lakini kulia kajoini. Yake abu. Yes. Wira ni urutwa. Fanywe sana ipigwe. Yes. Zamuro Kigamba. Asante sana. Thaa inyanya ina ndagika 32. Oh yes. Na nwe gatukuririkania ate ithaa riri turi ona ngiri ingi 300 ahotani agitukunengereria. We uraingiro thimu-ini ugathi hara ha M-Pesa ugekira pay bill ya 9155 account card besho ugekira shiringi 99 ahotani marathi na mundu ngiri 300 na kwina bonus cia ngiri 60 kiringa thaa inyanya na ndagika 40 kwina bonus ingi cia 60,000 Kenyan shillings. pay bill number ni 9155 Yes. Thank you Karani wa Kenya Power. Ule mwana wa Thika. Dr. Kamau Walanet. Yes. Chonjore. Kwa nyado ndeka animal feeds. Yani. Akira weka mbuno wira mwega taki. That is good. Yes. Yeah. Yene. Reure. Karuku na mokari. It's a very rural expression. But what do you call someone and his wife? Okay, no, magetago. Donyo inde cia icagi. No tibata uninde. But you see, Kikuyu is very blunt. Kikuyu is very blunt. But there is no two ways. That is the way you say. Yes. Yeah. Karuku na moka. Mena listi yadwa itura kuria Kanorero. Kanorero gakangema. Yes. Kanorero keriri. Umete kangemani. Muthu igira hale hetagwo irimari. Wambate utanakinya Gikuiri na Karugi ari. Roge somewhere in between there. Da kono ogerete fara kwa juiego. Yes. Magedhiete riu magathondeka list. Mako moekaine muno na ku Kanorero buroti ri. No makoetwo makendia kindu gitagwo cipo. Kanorero. Yes. Chips. On yarugia chip. Yes. For a while now, over the years, makoto makiendia chipo na utuka chipo ciaona ciore. It's not a whole day affair. Yes. Gugu ni makoretwo na monopoly. Yes. Ya chipo ku. Malike mawira ma mugunda ri. Na mawira here and there ri. Ni mathia haria hoi-ini makia jiko. Makaruga kindu gitagwo chipo mwitu. Yes. Na no ega gwetha king'otore.
mwitu nacio ri nä irä kaåndå we ka mwanya they hit differently yes å kä rä a cia ikå mi no rä rä a cia ikå mi ciana må tura yes ndä nacio nä irä må rugä re wä ho very traditional ana ingä rä u chipo cia ici ingä pretty organic yes maäkotwo magethie wega with a good customer base yes yeah cheap no ni manotice the customer aori the numbers are dwindling at an alarming rate neke meka investigation ri maramenya ha kanoro yajiria ri mwanake uraigeire aciari ake a fast food eatery ya kiriu yes ire ucipo ici wonaga tauni ici nene aramaigira nduka ya muthemba uriku ya muthemba ucio aramarehera nginya arugi maramenya uria mareka yes arugi experience they have a good display na ni marathiururukia nguku no riu andu icagire ni marahukire Chagi gwa cenjirie guthi kwahura muhiki wa gicagi na ciipo tane andu ni mahika kiugo ciipo ai cindo ngithi ati gwitu ya gwati we ure muhiki ciipo ati te muhaure no ai kone moe nginya tofauti ya V8 na kuruga ri no clientele base ya Wakaruku and his family enterprise ri ni koreto egisuewo mwena uri mwena we wa biashara no njeru wa gwa king'ori fast food yes no igwa biashara yao ndire kindu gito corporate identity esa na yona mwene kwa Karuku yes apparently to andera ma accuse ohoro wigire wanzi ni otumane urehero okay urehero hari ori no dwagi mali ena to dani to plastic to goroka to nin mundo mugiba ni akagirwa gathani ni yes na kuma maje biashara ya ori kindu kiria mathondekire gya ku add value to the business ri not to the peak esi au idesa kasipo yes na matiko professional orona waru aori their business is heavily reliant on the outcomes of what they grow in their shamba no fasiri korago gwake yes no sipo cia na it is standard nemwe ni daihu nemwe ni guhe na nemwe itire shape yes eto waru karuka ni wacu cia maita mana ni ugu gaikio maguta ide yes leu go king'orire marahingoire nginya machine ire tinagia sipo yes gachi chongo guo na handu au ni haraihu rad yes ni haraihu rad ti haraihu na haria mari riu ni maraihu mamenete muno the king'ori na makamena itura magathondeka list ya dole me kumena yes aria matara mapuro muti biashara tamba bandike hau banjona kwajo chwaragera ha na agacoka nacio haha atwegekie gututhirekia atuonio ria turi andu ciri yes turagerie kurehe cimoki tuteng'anie nao twerwo citu ne cia waru ke utikonyoro ni kole cimoki cia waru
bageretie kwenyerania na competitor we mweru at least mara kindu gitagwo diversity but they were 1 minute too late. Madusko Tagashomo Laika ona andu makihituka guo kiu atiri ruriai toiniai nguthairwo mwira mushaima mushaima ya yore atwanyuire botini ari tajai Arevire no makona zero chill mara makamwa atiri karuku oi yakare ore teri ona tari matonyo make ko hano sagarewa Ota geta masere mafiu Tewa haki ngori Samiro kuri mara gamete okugura bandu Mera la isikimu Ne mara gamete kudoro gama Kwada natura manyia Dora wekiraga waru athiga Neo heagira nguru irio Ora ni mwana ni miaka yothe nduri waturaga Ogengeruga atia simpo na maguta ma ngarango Ciahora ihana kagoto we ne kuikiria manga we ona onjikiria mwaria mari ni athuirwo Edodo kecokera wira uria waruta kuri uguo muthuru wa gutuma iratu Kuria gwake ng'orire kwina ginya kindu kiretwo Serviet yes uyu uri gutiuikaine muno kwi arogotaga magatheti ma Taifa makena na mundu wa pushi Ewetia Serviet ni uneo kagatheti gicunje kia gatheti Sipuga Teithia ka Serviet ataroyo kana handu handikitwo kura za Raila za didimia Kesi ya Azimio kotini ativuka Mahakama ya upeo kutupilia mbali Ndio kodineria handu hange ajitokia naia Choka handu amende iye indo Leigirero ke Vetha indi Yes Eno ya wakarukure Niwe akoragwo dispenser Wakaruko na utire display gotire Siachiga na murio Siakethau No gethio kirando ni turia kirando nyingi riu Eva ya ra fote vai Na list me akwe komegomania andu aria mathuire itura Kameme kayukamwe
gutigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega all kalau 99.9 FM Mutabo kimenyithio ni Githunguri Dairy Farmers Cooperative Society athondekia Fresha Dairy Products iria ikoragwo ithondeketwo na gicunjĩ kia 100% kuma iria ria Fresha ni maragwitira githomo kia urimi wa iria kiria kiharĩrĩirio ni thothaitĩ ya Githunguri Dairy o hamwe na show ya ng'ombe cia arĩmi ngũthi a Githunguri Dairy. Githomo giki igakorwo tariki 16 na tariki 17 mweri ũyũ tũrĩ kũrĩa Githunguri Stadium kwambĩrĩria thaa 2 rũcinĩ nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Theme nĩ gũtũũria ũrĩmi wa iria na ũndũ wa kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu na gũteithĩrĩria andũ ethĩ. Chief guest nĩ His Excellency the President Dr. William Ruto. Kũingĩra nĩ free. Ningĩ ũngĩenda gũkorana na indo cia kũhũra 0707 141 414. Email nĩ fieldday@fresha.co.ke. Fresha Daily Brands, real farm freshness. Wakaruku. Not amazed. Waka no witro Wakaruku Foods. Yes. So do fast. Mamweta Karuku awaru. Yade arage kudekiro. I killed the little man. I did. Who started Waru business. Yes. Cheza sita. Unaingira thimũ-inĩ akahũra *675# *675# ugacoka ugekĩra namba ciaku 6 cia ũhotani. Namba iria thaka nacio nĩ namba gatagatĩ ka 1 na 6. Mbeca ugekĩra kuma ciringi 20 nginya ciringi 1000 ucoke wĩkĩre pin yaku ya M-Pesa. Ukĩrĩkia gwĩkĩra pin ũguo ũngĩhanania namba icio cia ũhotani, mbeca ciaku iria waigĩrĩra na cheza sita ũhũrĩrwo maita na 5,000. Ayaz. Cheza sita. Aithia muno nĩ rĩrĩ. Anjika Karaoke. Nĩndagaithĩka muno. Comedian Rush. Harĩa haiva wa fashion and design kũrĩa Toro. Nĩ moja aka wima sana. Oh, yes. Na salamike. Rĩu ĩyo nĩ thimũ nĩ yahĩa. Indo ciakwa ciothe cia kũrugarĩ nĩ ciahĩa. TV ĩrahĩire wiki ĩno. Nĩ kũrogwo nĩkĩ ũreharĩria mũgaka? Baby top. Nĩkĩ ũreharĩria? Gũkĩraga haha ABC. Ndĩmorie kana nĩ moe waya. Kwendagio irio. Kwa irio. Urenda nduka ya waya cia thitima? Yendi. Cia East African Cables? Yes. Garũrũka. Kwa ngororetie Nyeri na kũu kwanza nĩ tũkũinĩrwo nĩ Waithaka wa Jeni aka Karaiko. Mũikari wa Nyeri na matũra marĩa marigicĩirie eithua yatũkĩte Buruguto ũkoshemania na team Shanjamuka Muthoni wa Keruba aka Baby Top na General Gakogi aka Mogaka nĩũgoka ũtũngio mwago nĩ Waithaka wa Jeni nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Whispers Grounds Nyeri Town tumagaretio nĩ East African Cables. Hĩndĩ ya heho nĩguo andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ magomagĩrwo nĩ homa gwathimũra na maũndũ ta macio na germs ici itheremagio mũno na moko. Wĩthambe na thabuni wa Dettol nĩguo ũnine gũtheremia kwa germs iria irehaga homa na mĩrimũ ĩngĩ. Kwĩna thabuni wa Dettol wa gwĩthamba mwĩrĩ na oho kwĩna Dettol hand wash. Kũmenya maingĩ nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Cheza sita dakwira no kuhura *675# coke wikira namba cia ku 6 cia hotani namba gatagate ke 1 na 6 mbeca ugekira kuma ciringi 20 nginya ciringi 1000. Wona wathaka cheza sita maita matatu ni ukuheo mweke thiini wa BD Boost o muthenya thaa 3 cia tuku ni gukoragwo na BD Boost hari ungihotanira 60,000 no wona wathaka cheza sita maita matatu hari muthenya ni BD Boost ya muthenya wa Sunday ni ongereirwe gakinyia ciringi 100,000 wathaka maita matatu na makiria o muthenya ukagia na mieke mingi makiria kwihotanira 100,000 muthenya wa Sunday thiini wa Sunday Boost ya cheza sita. Gazeti ya PD People Daily
nĩ ngathĩtie kũheaga mohoro o ta ũrĩa marĩ na rĩu no ũmĩthomere thimũ-inĩ yaku hũra star 550 star 4 hash wamũkĩre ngathĩti yaku wendete ya PD na ciringi 10 tu wahũra star 550 star 4 hash ndũgũbatara bundles gũtirĩ kwĩyandĩkithia na gũtirĩ kũ download app o yothe hũra star 550 star 4 hash wamũkĩre mohoro thimũ-inĩ yaku ũtungata ũyũ ũhotithĩtio nĩ Safaricom PD setting the standards for the nation. Rĩcia rĩu twambe tũhũre ndurũ. No yes. Tũnegereria hotani angĩ ciringi 300 mathaa na mũno marathiĩ rĩu nĩ thaa 9 tigĩtie ndagĩka 9 twambe tũhũre ndurũ. Wega kabara hotani angĩ ciringi 300 nĩ ũndũ wa gwĩkĩra ciringi 99 na rĩpe bili ya 91 account ũgekĩra K Besho gĩkĩra ciringi 99 na kũrĩ ona bonus cia 60,000 ikĩhanda thaa 9 twambe ahoe hotani he mũndũ ũretwo James Guya Agnes Wahu na Magdalene Kahio wa 0701 ule situpigie yeye ubonye namna hiyo na Wahu onakane tũkũmũnyita na thimũ na tauga ikĩhanda thaa 9 kwĩna bonus ya 60,000. Hello. Hello. Wahu. Oyo. We mwega. Mũno. Ona ni ndirĩ na ũru ĩ. Niĩ njĩtagwo Gathaia kuma gwa Kameme kayũ ka mũingĩ twĩna ngoni. Aya. Wareke Kameme yahurĩra. No ngeithi. We kũ Wahu? Ndĩna gũkũ Kĩgumo. Kĩgumo. Gĩa Gĩthũngũri. Kĩgumo gĩa Gĩthũngũri. Very good. Kĩgumo nĩ mũciĩ kana no wĩra? No mawĩra. Amenya rĩu thikũ ici mũndũ ndangĩgĩikara mũciĩ. No nginya wĩhangie. No mũhaka wĩhangie. Kenya ĩrenda mũndũ ũrehangia. Akĩrĩ guo. Very good. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Nĩ ũgũthĩte ũgekĩra ciringi 99 harĩ pay bill ya 91.55. Nĩ ngũikĩtie. No ũgũtanyaga kĩ ũmũthĩ? Ndigũgĩtanyaga ona niĩ ndĩkĩrĩa mbeca ici ndĩkĩigue cama wacio ta ũrĩa ndĩkĩiguaga andũ makiuga nĩ marahotire. Ka wĩna mũbango ũrĩkũ na mbeca? Mĩbango nĩ mĩingĩ. Ni Meno. Mĩbango nĩ mĩingĩ mũno. Maũndũ nĩ maingĩ mbeca nĩcio nini. Rĩu Wahu rĩ. Ithuĩ twakũrĩra na ngoni gũkwĩra atĩrĩrĩ. Wĩ mũhotani. Wĩ mũhotani. Atĩa. Wa mbeca. 100,000. Ete? 100,000. Hũra maita na 3. We. Nĩ ciakwa. We. Aria horeire. Ciakwa. Mbeca ciaku Wahu. Na riũa rĩrĩ. Yes. Ũrĩa kanĩte. Cio nĩwe Ngai. Hĩndĩ ciothe. Thimũ-inĩ yaku thaa ici tũraria nawe hena message ya 150. Ndiĩ kana nĩ ũmĩonete? Ndamĩona. Thimũ-inĩ yaku? Indo icio akĩrĩ ciaku Wahu. Ona wagĩtũma thigine. Thigine nĩ bono akĩambu. Nĩ kũrigwo ngwambia kũ. Wathiginio nĩ mbeca. O mũhaka thigine. We. Rĩu rĩ. 150 nĩ wanjĩra nĩ ingĩrĩte thimũ-inĩ yaku. Nĩ nyingĩru. Tonoria kanyamũ kanini citingiare kidogo ĩ. Hena 150 ĩngĩgũka. Tondũ tũragwĩtĩra 300,000. Amina. Ngai atũrĩ arathimĩte Kameme. Amina. Menana. Thank you. Thank you mũno tindia wega no kĩonjoke na mbeca icio. Wambe ũhũrwo nĩ karũhuho. Ndaigua kũgwa. Ndũgetĩkĩre kũgwa wĩna mbia. Nĩguo. Thank you mũno Wahu tindia wega no geithanie Kĩgumo. Aya. Asante.
300,000 no wa hukuma kigumo gya githunguri githunguri kiari karis wa idiri kinwa maeria macio no wana ku kigumo gya githunguri very well pesa itithirite turi ona ingi ciringi 300 thie na mbere gwikira ciringi 99 na pay bill ya 91 account K kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Naivasha 99.9 FM Kayo Kamoinge simply the best. kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Othaya 92.3 FM Kayo Kamoinge simply the best. Kameme Jukebox. Nyumba yako getu aki boarding amba penzi you know nowadays ukihigura mukaa mweru wandike ati boarding and lodging no one will come in
Bonding and lodging. No. Onaletwa lodging. Ndio biana githukia ritwa. Ritwa rio rienyewe. Ritwa rio rende githukia ritwa. Yes. Ona ngeiwe kiasi uthia isa ikura lodging ire. You see, back then there was no hospitality. Hari handu ha kwirekia uthi buchere uthi menyama. It's okay. Whether handu ha kwirekia. Tado muranga until the other day ni gukurare kundu ati ungethie kwina hospitality. Tutana kilo Stanley's Haven. Na Almasi Resort, na Nokras Rivari. Na Badea cottages. Yes. Boarding and lodging. You got kama kawaku boarding and lodging. Ndio koloji wewe. Ela kenda na ndagika mwe ndano ire hana bohoro. Kegodirikania cheza sita na kuhura star 675 hash ugacoka wekera namba cia kwithathatũ cio hotani besha wikire kuma ciringi 20 nginya ciringi 1000 na wikire pin ya M-Pesa. Cheza sita ithakagwo ni andu a miaka 18 na guthie na iguru. Cheza sita kenda na ndagika mwe gwa kameme. Mathaa ukimenyithio ni Nibs Technical College. We murutwo warikirie kigeranio kia form 4 ukinyita grade etagukenirie. Menya Nelson Mandela oigire atiri, the greatest glory in living rise not in never falling but in rising every time you fall. Menya ati wina chance ya gukira ugerie ringi. Goko Nibs Technical College wina mweke kwarahura kiroto giaku kothi ta engineering, catering and hotel management na kothi nyingi. Andu ha miaka 23 Nibs Technical College ne brand koretwo etekete muno ni tondu wa witikiriku munene wa graduates aitu. June intake ni rathie na mbere. Terere campus ito jeru Ogataro Gai Masai Road kana Thika Road campus Ruiru ona kana Nairobi campus. No tuhurire thimo 0722 547 746 kana 0715 654016. Nibs Technical College, developing character, skills and competence. Ithano finya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka mũingĩ. We have a proper case for finding culpable the main suspect. We hope that this particular national prayer breakfast will be of a different kind. These prayers will also soften our hearts because this is where to engage. I hope caliber of the preachers will be carefully chosen, but not this house inviting people with questionable character. Oma weigiririku no shaba. Mutaratara wa watho wegie budgeti uratungio uregani-ini muingi ni amu matiakuruhanirie muingi thiini wa mendekithia maguo. Ucio ni mubunge murugamiriri wa atumia guku Nairobi Esther Passaris na kuri no haguku ugiteri mairi saba. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda munyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa kenda na nĩ cia mĩaraho. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Mubunge murugamiriri wa atumia Esther Passaris arauga mutaratara wa watho wigie budgeti ya mwaka ukite wa kigina uratungio uregani munene ni muingi ni amu matiakuruhanirio hindi ya mendekithia maguo. Ningi arauga a Kenya mang'urikitio ni thirikari ĩrĩa ĩrathana ya Kenya Kwanza ni kwaga kuhingia ciĩranĩro iria atongoria a thirikari ĩrĩa ĩrathana managĩrĩra ing'ang'a-inĩ hindi ya kampeini na makĩria ciĩgie gũtirũkia ngarama ya ũtũũro. I think the biggest problem with the finance bill is also the public relations around it. I think we never sensitize the people enough about it. And the fact that what are our plans to get debt free, all right, to be able to grow the economy. But Kenyans are also not trusting. And trust comes with doing good deeds. So again, we need to reconcile our promises with our delivery. Akiaria thutha wa mahoya ma gĩbũrũri ũmũthĩ gũkũ Nairobi, Passaris onĩorĩtie atongoria hamwe na mũingĩ kũnyitanĩra harĩ kũmatha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri.
not about combative stances. It's about working together to deliver and checking the government to ensure that whatever it promises its people. And I'm glad that Raila Odinga is leading a very effective and strong opposition. He has actually made Kenyans become more sensitized with the happenings in the country. Aikari itura ria Gitathi mwena wa Kahuhia Kiharo County ya Murang'a mari na haho kumana na kiria maugete ni ekinae aria marahithukira micii ya andu akuru na makamoraga. Ngero ya ica ikuhi ni mutumia wa miaka 81 uria mwiri wake uhithukitio cunjurite mukanda-ine mabarita-ine ma nyumba ya kana mabarita-ine ma bafu. George Kimani ni mwandiki wa mohoro Murang'a. Muri wa mutikere ne ratariria uria murahurirwo thimu ya Nairobi kuria arutaga wira na akiuria ati ekinyie mucii na ihenya na watenda hithurindo gitumi kia erwo ohe thabari ya hina hi no watenda wa gukinya mucii agitongwo ni ndeto yake ya nyina muciari kumukora bafu mukuona njira ina kiriga. Njitagwo Titus Irongo Kahuro nimbete iri tutura ria Kahuhia gicagi gitagwo Gitathi akuhi na Murure-ini tuko wa gwikia mande niguo nguhurirwo thimu ngerwo njuke mucii na ihenya ukinya mucii ngikora mukuru wakwa etagwo Jeni Waigwe Mwangi miaka 81 ebavu na mukanda gigo mukuo na atetithĩtie kuga atĩ kũringana na ũthuthuria wa borithi wonanĩtie atĩ nyina nĩ kũragwo oragirwo ta ũrĩa aratarĩria. Thigari ciagĩũka nĩ ciekire uchunguzi twahũra thimũ yake ndĩranyitĩkana no thutha mũtheri tũracokire tũrĩ na thigari tũrona sim card riko-inĩ na ta ũrĩa yakagia urari hau turathire bafu turamukora bafu-ini na ndarĩ kĩndũ arakinyĩte na nĩ magũrũ nĩ mahutĩtie furo na mukuru ndangĩhota athiaga ainamĩrĩire na kamũtĩ karĩa athiaga nako na gĩthi kĩoro ndatigaga athiaga nako kĩoro akaiga hau nja auma kĩoro agakoya na rĩu kamũtĩ kau rĩ karonekaga na kũrĩa kũnene ko nĩwe rĩ angĩrarĩ na kamũtĩ kau tondũ ndahotaga gwĩtwara na magũrũ atarĩ na kamũtĩ nĩ mahĩndĩ turona nĩ gwĩtwara itirwo yacurio na mukwa na atĩ gĩtũmi kĩnene kĩa mũtabania kana tabania a ngero ĩyo kũmũraga arekwo atĩ koya hihi meciragia atĩ na mbeca na tũrecirĩria hihi nĩ ndũrĩka fulani cirekire ũguo igĩciria hihi no koe na mateni tondu mutumia wa mũrwe wĩrega gũkua ararĩ kuo no ko meciria hihi ararĩ na mbeca na acio matiganire kĩndũ thinacara arĩ o sawa ararĩ na iratũ koguo ararutirwo riko tondu ko ararutĩtwo nyũmba ya ũrĩrĩ ndangĩrĩ na iratũ na leso na ũrĩa humbaga burana na ngobia ndangĩrarĩ nacio tondu mũndũ agĩharia gũkoma nĩ akĩrutaga indo icio na nĩ gĩko gĩtigĩte mũingĩ wa matũra ma mwena ũyũ ũrĩ na hahũ na arĩa maugĩte atĩ kwa hei gũkorwo hena mũndũ kana gĩkundi kĩa ekinaĩ meyũmbĩte na arĩa marahithũkĩra mĩciĩ ya andũ akũrũ mĩciĩ-inĩ yao na kũmagĩra ngero kuona atĩ no kwĩrĩga kũhanĩka ngero o ta ĩno. Tũta family tukoria borithi matwĩkĩre uchunguzi wa kina tumenye arĩa marekire ngero ĩyo tondu kũrarĩ na kisa kĩgĩ kĩa mũthemba ũcio mũthuri wa na hau aragĩirwo mĩgũnda 3 MFM kuma Kahuhia gũkũ Kĩharũ rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Nĩ ngatho cia mwanya George Kimani. Rĩrĩ aikari mwena wa mairi 7 marakaya nĩ gũkua ũgitĩri makĩria kumana na ũici wa mahiũ. Atongoria mwena ũcio nĩ mathingatĩte aikari kũnyitanĩra na maabitha borithi harĩ kũrutũrũra na kũhithũria aici acio. Wanjikũ wa Gacuga nĩ mwandĩki wa mohoro. Sisi wakaazi wa maili 7 tumefinyiliwa zaidi. Wezi wa ng'ombe wakati wanakuja wanaiba ng'ombe na wanaua mtu ambaye hana ng'ombe. Baada hii tulikuwa tunasema yetu ya KPR ningeondelea tungepewa hiyo kitu ingetusaidia ile sana. Acio ni aikari a maili 7 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbũrĩ magĩtarĩria ũrĩa makoretwo makĩagagio nĩ aici a mahiũ na gũthiĩ na mbere na gũikia ihoya rĩa gũtwarĩrwo maabitha a KPR mwena ũcio. Rĩu atongoria a mwena ũcio makĩria hĩndĩ ya gĩikaro nao magĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria aikari acio kũnyitanĩra na maabitha a ũgitĩri nĩguo kũhĩtana na ciĩko icio. Hao majangili walikuwa wakuje tupatiane habari, ukiona chochote pigia chief tupene taarifa habari. Kisikia mtu amepita hapa mgeni, mtu kutoka ngambo ile kuja kuingia hapa tunaingia ameingia mpaka kwa cheke huko Choroiboro ile hiyo ruere rayo msitu iko mtu anampeleka, si ndio? Wako na
network, si ndio? Area manager nyumba 10 tuweze kushare information ya hiyo eneo yako, ndio tuhakikishe eneo yetu imeweza kuwa sawa. Maneno ya hii security hatuwezi faulu bila nyinyi. Alafu kitu kingine mjiangalie nyinyi wenyewe. Unapata kuna watu ndani yenu wanapeana information kwa andui. Mugambiri Ndikiri na mũmbunge wa mwena ũcio akĩarĩrĩria igũrũ rĩa thĩna ũcio na kuga sasa tayari tumepatiwa NPR 30 na kubaliana na ule mzee alisema tujue wale watu washujaa discipline ambao watalinde sisi wakati tumelala hapa na wengine watakuwa pale Mutunyi na tutaendelea kuongeza. Kirifotera Kameme FM kuma Meru njitagwo Wanjiko wa Gacunga. Ngatho cia mwanya Wanjiko wa Gacunga, mohoro mangĩ nĩ thaa 10 njitagwo Dan Wainaina. Uma woigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme Kayoka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme JKA imesija. Ona members makarugamirĩrwo wega kena. Thaya Dennis Koni Toita Huegaka Leo muthenya Jumatatu nginya Gatano Huegaka mitambo-inĩ ya Kameme FM. Ni wakati wa kufungua hiyo business unayoipenda ili Koni Toita Huegaka Leo muthenya Jumatatu nginya Gatano Huegaka mitambo-inĩ ya Kameme FM. Ni wakati wa kufungua hiyo business unayoipenda ili upate do extra. Wazee wamerudi kwa mashamba zao na ningetaka kushukuru sana Loto. Na hii siku ya Giga Awareness Day haijakamilika na haijakuwa successful without the involvement ya Loto Foundation. We are one of those who have benefited from Loto. This is the second tank we are getting. Ukicheza Loto, unacheza unasaidia wenzako na wewe mwenyewe unafaidika. Asante sana Loto. Asante sana Loto. Kuma hianyu kinagofu. Mahianyu nyahururu. Oginya kwa wahianyu. Kanyenyaine kagema. Metabo no Kameme Kayoka Mũingĩ. Kayoka Mũrĩmi. Kuma gwa Kameme Kayoka Mũingĩ. Wĩ mwega mũrĩmi. Tukoretwo tugithoma ciĩgiĩ ũrĩithia mwega wa mahiũ. Mathomo marĩa tukoretwo tugithomithio nĩ mũtaaramu wa irio cia mahiũ wetagwo John Mwangi Karia kuma tauni ya Thika. Njĩtagwo John wa Hienyo na reke tuerere harĩa tũratithĩirie hegie rĩrĩa tũbatie kwambia kũgetha thara ũyũ ũretwo Super Napier. Twahanda tũgwa tũtũ tũreta cutting-rĩ karuga kairũngo igĩrĩ-rĩ gatagati wa thikũ 75 nginya 90-rĩ nĩguo kũgetha rĩa mbere. Kuma hau-rĩ gũthi na mbere ũrĩgetha gatagati wa thikũ 40 nginya 60 nĩguo kũgetha maita 6-8 na gũkũ igwitũ Thika-rĩ ithuĩ ta maximum nĩ tũgethaga nginya rĩmwe thikũ 30. Ni tugetha ngite thikũ 30 ta hindi no kũraurĩte-rĩ he thara twagethire thingi thutha thikũ 30 tũgĩtua rĩngĩ tondũ kwĩna ũrugarĩ gũkũ nĩ kũrugarĩ na kwĩna maĩ kwĩna andũ tarĩu matwĩraga atĩrĩrĩ arĩmi arĩa mena maĩ thara ũyũ nĩ mwekire wega mũno nĩ gũtwenderia na rĩu ũrakũra nĩ tũragetha na ihenya mũno na rĩu tũtirathĩnĩka na arĩa manjanĩire thabarĩ ĩno na ithuĩ rĩu makenete mũno. Haya indoka nĩ gũtua-rĩ gũtuĩra ha nĩ harĩa mũndũ tinagĩria nĩgetha thara wakwa thethũke hihi na ihenya kandu gaikare kandu gathũkio nĩ maĩ nĩ ha mũndũ abatie gũkorwo agĩtinĩria thara wake. Nĩwagĩrĩirwo gũtinĩria harĩa thĩ biũ tarĩ kũng'ũra nĩwagĩrĩirwo gũtigia ta inji ĩmwe kana igĩrĩ ĩni ndũgakĩhukithie kana ũbuthe nĩwaigua andũ nĩ maugaga thara nĩ ũgũbutha ũbutha rĩu watinĩria harĩa thĩ kuma tĩri-inĩ kĩndũ inji ĩmwe ũguo kana igĩrĩ gatinĩria hau irio ici tũheaga mahiũ maitũ kwa nĩta thara ta ũyũ he hĩndĩ ĩrĩa gũtuĩkaga kana ũkoragwo thara ũyũ ingĩũtua kĩhinda gĩkĩ ndũgũkorwo kinyanĩirie ikĩro ta cia protein ũngĩkĩria kahinda gaka nĩ ũkorwo wathũkia protein iria irabatarania nĩ mahiũ makwa bataire gũkorwo ngĩũtinia ũigana atĩa kana ũrĩ wa ũkũrũ ũigana atĩa kana tuge nĩ ta kahinda karĩa kanene mũno ũngĩikara
utaguthukia protein iria ci thina waguo tharo yuri thiko iria ndagweta na hau mbere food protein ri na nutrients icio ingĩ nacio rĩ igũthithiĩte na thĩ o ũrĩa ũrakũrĩrĩra noguo irathithiĩte na thĩ digestibility noguo irathithiĩte na thĩ koguo tharo icio nginya ng'ombe ĩkĩrĩa kana mbũri cia iria kana cia nyama igũkorwo na mathĩna ma kũdigest koguo ndũgakĩrie thikũ icio tugĩte ndũgakĩrie na ũngĩkorwo nĩ ũkĩriganĩirwo kũrora thikũ rĩ he kaũndũ tũroraga physical ũguo na maitho harĩa mbere ũngĩkona nĩ wanjia kũruta karũngo harĩa thĩ kahana kagwa ndũkarekekerie twĩrĩ karegekeria twĩrĩ koguo kamwe kana twĩrĩ kamwe kana twĩrĩ kagwa kau nako no kega mũno tondũ nĩ gakona energy okay nĩ ngoretwo ngĩamũkĩra ciũria kuuma kũrĩ arĩmi a mahiũ na he mũndũ arakoretwo akĩũria ũhoro wĩgiĩ thara wake ũrĩa akoretwo ahandĩte nyareciria angĩcenjia thara ũyũ no akauga atĩrĩrĩ nĩ akoretwo na thara mũthemba ũngĩ no aikara kona ũrĩa akoretwo akĩhanda kana akoretwo agĩtua nĩ ũkoretwo ũkĩhuka hihi thara ũhukaga nĩkĩ na kĩhonia nĩ kĩrĩkũ ithuĩ ta Maximum Milk Production Solution Africa thĩkari nĩ tũkoretwo tũkĩteithia arĩmi aitũ arĩa magũraga gũkũ kũhanda na tũmahenaga mahande na mĩthemba ĩrĩ kwĩ mũthemba wĩtagwo matumbukiza ya kwenja kĩrima kana mĩtaro na mĩtaro no nginya ũkorwo ũrikĩte buti ĩno ĩmwe kuma hau rĩ o atua thara waku ũhe thumu waũhe irio ndũgahuka na ndũkarĩmĩre thara na hũma kana icembe nĩ ũgũthũkia mĩri yaguo reke tũkoerera hau mũthenya wa rũciũ njĩtagwo John Wahianyo ũrorĩma gũkumia kuma gwa kameme kayũ ka mũingĩ nĩ kayũ ka mũrĩmi kwĩgangara na cia mũthũngũtho o wa gatatũ tũkĩgangara nĩ mũthũngũtho Good man. God semela. Salimeke. Yes. Devi Watenda Taj Kinyozi na Ivasha. Lois Plaza na Ivasha wako tiunda. Asante sana mzee Ndegenye. Yes. Aliyokuwa Ndegenye. Aliyokuwa Ndegenye. Idozi aigage indo na ndio no gwathiete ri ni ekuingia thiini wa LCC ya JCM tathiete uruge kanitha ahota wikorwo ko church council ya JCM pero sisi no ega incorporate the old and the young absolutely aidha muno ni Nelly wa mami ndageithika muno Nelly wa mami yeah that dashing Moses ya mrafiki wetu matikie na kigosho explosion muthenya wa Sunday ni hali ya Ruiru study Ruiru ni Sunday hii nakuja si ndio ni Sunday no roka na huko lazima tuende lazima yes waigwa rwimbo rurambia thaa 4 rucinĩ ona tutakiere ya kigoco kia muthemba uyu ya kwirekereria oh yes Sunday no Ruiru tutakuwa huko tukiwa wengi sana zaidi na Kalangu Bazu mimi tutakuwa paka na nani mwingine tutakuwa paka na Kidegzae wote watakuwa wote kina Martin jana Tiaro yes watu wako ndani Ginyani Alex sisi wote tutakuwemo wema sana this Sunday no yes azake na dakika 33 na no gatukuririkania mbeca tutininite yes turiona mbeca happy billion 9155 account ugekira K mbeca ugekira ciringi 99 yes au hena ngiri 300 muhotani na kwina bonus ya ngiri 60 muthenya wa muthi thakenda na dakika 40 kwina bonus cia 60,000 pay bill number ni ya 9155 ono Mike na mesa sabara reure you know we are car enthusiasts na gai nisikia na kuendeka yes ngari yo ti kendo kiuru yes hari ndo iria cingimenererio thiini wa thino ndungimenereria mutoka yes na tutari ngari nene ri ni mbia icio tutari ni kule mwoku wa Ford
Tukarufe ni wakuria the Cooperative Bank. Niona kidogo kwa ne ndio goro muno no ni bia kwaga. Everyone would want to buy mutabota otroni na CJ. Yes. No we thukia mondo ri. Ukona riu no ambirio hothe indo ciaku ciothe muikara ngari-ini. Eci gigikimikinyira. Yes. Na ngai nacio ri twanakeririo horo wa andu aya makoragwo. You know the melodramatic people. Yes. You know the melodramatic people with cars don't have big cars. Yes. Na he mundu wa ikwetirio horo wa this melodrama of vehicles with the melodrama of a chicken. It lays one egg but makes noise for the whole village. Nguku yarekia no nginya itura rimenye ni yarekia. Yes. But the elephants will give birth. Yes. No one will come on mwa. Na mwana. Yes. So melodrama they are metabwini. But there is a special category ya car owners makro very calm, composed, matiri maudo maiki. Yes. And they are not even in the very high upper class. Yes. Ndio gokiria doge makro composed by default. Ito do wekinyete kugura S500 melodrama is your atigire tene. You have nothing to prove unless it came as a boom. No kwa mundu thia from 0 to 200 in seconds. Ka that deal we mwoguo. Okay, when you go Range Rover Vogue. And you know the people in the class of those vehicles find you a little silly. Okay, rutameti gote wana gari hiyo. Yes. No gari is average. No na masitwalithagia nao ri. There are people who are organized, calm, they have finesse. Matire toko na melodrama. Gari ya bereri ni Vanguard. Yes. Vanguard ya dwa Vanguard ri. Ni nyamu no ukore Vanguard. Yongereirwo additives. Ni kumbu sana kuromu agatociko agado. Korogosho na maendio moma. Na dashboard ye karo kinyamukio kia mafura fureki. Kiana ngodu. Vanguard they don't do those things. Actually Vanguard owners most of them wana matiekira gatinti na kurieri. They are organized people. Dukona Vanguard ina gikwathia ni athire kugeria kana no yumire ndoro-ini. Asa. Yes. Vanguard drivers and owners, young or older, very collected people and calm. Wana matigira gado farafara ni ate wa. Ni na wafara pingisi agisesenga. They don't. And they keep time. Mono wega view. Mono the Joe Vanguard. Yes. They are serious timekeepers. Absolutely. And they drive them in a very disciplined manner. Gari yo yakinya service dukone gitoga kana ki. There is just something special na madereva mavaniga. Yes. Na RAV4 iho yate ne yari kaguru ha thutha. Ile ya kureso kakagia basho. Ndaviona. Yes. Kaguru na thutha. Ona madereva maka arika uri. Matire managi. Acha. Yes. Headwa gina matare managi. Nacio no tikwenda kwao. Ni kuria gari yao mangi message aka undu they will make matters worse. Ereko. Ito Wing Road. No Wing Road no matire managi. Matire Wing Road ne gina na yoko hana container etagwo La Festa. Not very sporty. Very regular shape. Yes, it's too like Tagura. Nego matio kigira mona ndire manage maige. Yes. Nikole gitagwo riri. There's a particular Mazda. No, not Mazda. A Honda. Ito Honda Stream.
Stream Yes. On stream. On Honda Stream matire tukutuku. I'm talking about the new age cars. Matire tukutuku yao nimekirie motoriro nimekirie gaspoira gado majajirie bumper acio matire maundu mau andu angi no mekara thikao meigaga kao ri ni aria maguraga Peugeot. Yes. Fujo especially sira umire etereto go Eurisia. There is the 3006, 007 na 008. Advanced matire manage. And those cars are very powerful. Mono. Yes. Na hivi. Nodo wako ratu wa muhituka akarageria gaciko. Mutengerania. Adora matekanagia Ferrari. Actually ni ale matekira ngari maguta ma kumikinyia. They'll have to stop by somewhere. Madiana experiment. Maekira ichi. Abe amegotha igiri. Yes. Yo kuongerera ikingi. Ya ndo amirangiriria muno. Vanguard ona tira ithio mione beturo-ini. Uria yuma beturo yo hau enyuaga hau. Ekaihorio ndiri hari enyuaga. Yes. Na mwene agithii thabari akoragwo ebangite akanyua in advance. Yes. Nwe tukari tu especially to start ti uyu mwene makoria maguta manyu ne mega toro ikira ofeturo random na W wala X. No kwetu matari gari tari manage maigi and a special group of people watwari the gari etagwo G touring. Yes. Na premium nyoka tiene aye toero nyoka. Yes. Doki mwana manage madu ya wishi. Yagweta na no. There's a new breed. Yes. Ya Mazda hoyokite. Yes. Ne exera kanereto ate. They're very ladylike one. Yes. Honda CR-V. Yes. You know, you know, they manage my. Yes. No, the Mazda Tenza, and these are the group of CX-5. No measure yani haria. Mona ne makinyiriria ndo haria. Tondu na CX-5. Na kibizana. Yes. And they are diesel actually. Most of them are diesel engines. Actually, now ni mare manage. Na hegi nyara for eho short chase. One odere manage. No le kavan yantar kavan kanini. Na munethia na mafadha. Ado meituru wakanitha. Ado very composed. Yes. Na igene mekira macicio. Mama gwathiro ni ndagitari. Yes. Ne onduko na ginya yongereirwo itawa ria muhirigo wothe. Apana. Kana yo eto iguru atinywe mai. Manage mau makwa iguru matigagirwo andu pro box. Urakio ya gari iguru yake. There are people who are not melodramatic. Yes. Na matire maondo maigi. Yes. Ando timotonya tonyi. Yes. Toto kwa mundu wa Vanguard terathi no. One, Vanguard city laithi. Hey, nike itiri laithi ucio. Yes. Another, the only group of Subaru people I know matako melodramatic. Na gari odiedirie muno. Etago Subaru Tribeca. Tribeca ti nyingi. It was their SUV class. Nekore igino itie cia kinya guku. Tribeca ne yambire gukinya. Onaya mena riri. Ino rathie na DCI, the new one.
Forester. Tiga Forester. Forester new ship iliyo na managi. Tono no mareci ni thigari. Mundu amigo areci ni atuika thigari. XT. There is the other one. The Outback. Outback now near the new ship near to disciplined to some level. Outback and it is beautiful. Nayo geciringire. No ship. No dengeru. Ni dengeru ke mondo. Ni o choka mondo wega. No forest no new ship play. Junior Hindi. Ali Junior the Hindi. All right. Eva kenda na vote ho. Kameme kayuka moigi. Tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri. Na riu no twamukire wega kiama kimameru. Mutambo kimenyithio ni Githunguri Dairy Farmers Cooperative Society athondekia Fresha Dairy Products iria ikoragwo ithondeketwo na gicunjĩ kia 100% kuma iria ria Fresha ni maragwitira githomo kia urimi wa iria kiria kiharĩrĩirio ni thothaitĩ ya Githunguri Dairy o hamwe na show ya ng'ombe cia arĩmi ngothi a Githunguri Dairy. Githomo giki igakorwo tariki 16 na tariki 17 mweri ũyũ tũrĩ kũrĩa Githunguri Stadium kwambĩrĩria thaa 2 rũcinĩ nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Theme nĩ gũtũũria ũrĩmi wa iria na ũndũ wa kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu na gũteithĩrĩria andũ ethĩ. Chief guest nĩ His Excellency the President Dr. William Ruto. Kũingĩra nĩ free. Ningĩ ũngĩenda gũkorana na indo cia kũhũra 0707 141 414. Email nĩ fieldday@fresha.co.ke. Fresha Daily Brands, real farm freshness. Pastor Sergeant. At the forest and you shape ni hawa Zito. Zito wagani. Zito wapi? Arubandike jwarauga tatigana ithu andu amazi dapio. Gari ho Toyota 110. Ona oneri andu very calm. Tiga igana. 110. Yes. 110. Ndiri managi. Igana niricokagio riko rikongererwo managi. Maige muno, you know they feel small. Ni mona ata muramira bara makameibaibia. Na mundu othe cokagia igana riko ni inspire go muno ni Subaru. Yes. Ruora de kinya bei ya Subaru ni. Agacokia igana riko. Akajokia girogo na kaya na specifications. Rekiro nginya spoiler. Yes. Tatua tatu. Beba na tatua tatu. Otha tatua tatu na ciringi 20 we no wihotanire nginyagia ciringi 8,000 thĩinĩ wa tatua tatu na nĩ thĩinĩ wa ndũrũ cia tatua tatu iria ciĩkagwo o thutha wa ndagĩka 30 no kũingĩra thimũ-inĩ ũgekĩra pay bill ya 150 account ũgekĩra namba ciaku ithatũ cia mũnyaka na rĩtwa Kameme harĩa ha mbeca wĩkĩre ciringi 20 wewe una beba na tatua tatu wihotanire 8,000 o thĩinĩ wa ndũrũ ya tatua tatu ya ndagĩka 30. Sunday nweroka Sunday tariki 11 June Kameme kayuka muingi na Kameme TV tonyitanĩire na nguthi cia ũini tũrakũrehera mwago mũnene kũrĩa Royal Stadium kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ gũkũrĩmbwo nĩ rũnene kĩgoco gĩkĩringithio nĩ Martin Janet, Lois Kim, Karango wa Muraya, Nelly wa Mami, Ben Githae, Stephen Kasolo, Joroge James, Samiro Go, Thomas Moinamina aini angĩ a nyĩmbo cia kĩgoco. Special appearance ya Samido, Joyce wa Mama, Waithaka wa Jeni na Jose Gatutura. Na igongona rĩrĩ nĩ rĩgacoka rĩkĩrwo riri-inĩ Reverend Ben Bazoo wa Jace Tuatatu, Comfort Homes, Petans Driving School, Nova Prime Investment, DP Light, Elite Age Electronics and Furniture, Moya Surprises Limited, Fastlane Limited na Mofam. Kuingira Royal Stadium muthenya wa Sunday ndũkarĩha onake. Free of charge. Nĩ free.
Riu iyo ni thimu ni yahia. Indo ciakwa ciothe cia kurugari ni ciahia. TV irahire o wiki ino. Ni kurogwo ikara. Niki ureariria mogaka. Baby top. Niki ureariria. Gukiraga ha ABC. Ndemorie kana ni moyo waya. Goko ndagio irio. Kwa irio. Rada duka waya cia thitima. Yedi. Cia East African Cables. Yes. Garoroka. Oda. Nena goko. Twara kahora mtu wakwa. Gororetie Nyeri na kou kwanza ni tukuinirwo ni Waithaka wa Jeni aka Karaiko. Muikari wa Nyeri na matura maria marigiceirie eithua yatokete buruguto okoshemania na team Shanjamuka Muthoni wa Keruba aka Baby Top na General Gakogi aka Mogaka niogoko utugio mwago ni Waithaka wa Jeni ni gatano gaka emwe kwemwe kuma Whispers Grounds Nyeri Town tumagaretio ni East African Cables. All Green Special Liquid Fertilizer ni bataraitha ya kĩrĩu ĩthondeketwo na gel technology na ĩgatukanio na hormones ithano iria ciendekanaga nĩguo mũmera ũkũre wega. Kũmenya maingĩ megiĩ All Green Special Liquid Fertilizer ni o hwaĩ-inĩ tũkĩhũmũka. Tatua tatu ndakwira una beba na tatua tatu shiringi 20 kagira thimu-ini ugekira paybill ya tatua tatu ya 150 account ugekira namba cia kwithatu cia munyaka na ritwa kameme pesha ugekira shiringi 20 wekiro thiini wa draw ya tatua tatu ya o thutha wa ndagika 30 wihotanire shiringi 8,000 kuma gwa tatua tatu ningi ungiutha tatua tatu na shiringi 100 guthie na iguru kwina mweke wa guka thiini wa tatua bonanza live show otukora tuna Chris the mutu wa pesa wa spin the wheel hotanira kwina ginya cash bonuses to heana gacia 10,000 andu 5 5,000 andu 5 na we hotane ginya 5,500 we hotane iheo ta to the fridge kwina ginya kindu gito tuk brand new ine wa Kameme TV K24 muthenya wa Sunday aigira na nuthu cia hwaine na tatua tatu ndagika ni gutara nigetha tunengereria hotani ya shiringi 300 haha paybill ya 9155 account ira kira keibeco gekira shiringi 99 tutanaumira thaa 10 twina hotani ya gitugutiga twanengererio mundu ciake 300 ugo wina ndagika ta 6 cia gukorwo gikira shiringi ciaku 99 na paybill ya 9155 thaa 10 riu etigetie ndagika 8 Kameme kayukamwe tigashirithia Moiga 92.3 FM Kayo Kamoinge Simply the best Ekehada Munyugi Ithariri mamwe maria turaharirio ni metha itu ya mohoro ni ati MCAs akajiado kurugamia cikaro cia bunge nginya tariki 6 mweri ukite wanini sujui wanini na kiama kia arutwo a kothi cia moko kunyita mbaru mutaratara wa watho wigie kigina macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũthomerwo na cihanda thaa 10 tũgũthomerwo nĩ Dan Wainaina ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugi ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke Facebook Kameme FM Official Twitter @Kameme101 Kameme kayukamwe tigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagema 92.3 FM Kayo Kamoinge Simply the best John Jagi kada ya Kanuga niaragwetera tumonene na kirugorio kia rwimbo rweru ruretwo Bishemwe ni Jumamothi mweri 10 June kuria Maxland Hotel Juja City Mall niukaneo rwimbo rutari mihehu ni Jose Gatutura Waithaka wa Jeni Tonia Edgar Thenge kuruga wa Wajiko Karaoke wa Kia Rutara Sameiro Gonage
maitũ tiga gwĩtigĩra ũire nyuaga njohi tũkĩnyua maica no maya John Jagino Imagaretio ni Real Image Logistics International, Jumuiya Farm Feeds, Jamaa Supermarket, Nokras Muranga, A+ Motors, Baysport Hotel Vika, Big Farm Enterprise Limited, The Moran Grill Nanyuki, Taga Gas, na Bama Diaspora Reality Group, ne Juma Modi Juni Komi, do more than a John Jag, Korea Maxland Hotel, Juja City Mall, Koigera no Matano Macho. O wa gatatu tukigangara ni muthungutho gwĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage ũirĩtu mwega wa gĩkũyũ nyararita weta njokeria gwĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage gwĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage korwo njarĩria no ngene ndakugeithia ũngeithĩke ngoro athekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke gwĩtagwo atĩa oneire haraihu ũkĩingĩra ũgĩkinyũkia ta mbarathi ona ũthaka waku ndamaka igua ta ingĩgwa ndĩ ta iga ũria wĩtagwo atĩa ngwĩtage ngoro njarĩria no ngene na ndakugeithia ũngeithĩke ngoro athekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke gwĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage yakwa niĩ nĩ kwendire ngoro wanyenda no twendane nĩndagũthaitha thikĩrĩria narĩ ũkĩnjĩrĩra ũrĩa wĩtagwo narĩ ũkĩnjĩrĩra ũrĩa wĩtagwo ngoro wanjarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro thekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke gwĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage wewe mũirĩtu kĩrorerwa ũrakengakenge tanjata anatario arĩ kĩratha no nyende menye kwanyu mũciĩ na rĩngĩ menye umĩte kũ ngoro wanjarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro athekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke gwĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage wone oria hingirwo kanwa matane kangarire oria ndĩraigua gũtiga nyarĩrio na kaba ũnume na rĩngĩ menye ũrĩa waragia ngoro njarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro athekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke gwĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage arora wone ũrĩa hĩngirwo kanwa matane kangarire norĩa ndĩraigua ndiegũtiga njarĩrio na kaba ũnume na rĩngĩ menye ũrĩa waragia ngoro njarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro athekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke gwĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage ngoro njarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro athekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke ngoro yakwa ĩcanjamũke ngoro njarĩria no ngene na ndakũgeithia Jose Gatetura Rũrĩtagwo wĩtagwo atĩa? Beautiful one. Lovely, beautiful.
rwatukenyeria thaa ikomie tigetia ndagika imwe gwa kameme mathaa maitu ni mathira oguo wa muthenya wa Wednesday tumere kana not bad. Do we have a choice? No, we don't. Ena tutigire sifo habitika. Habitish. Menakata. And a former musician. Former rap artist. Kata ina rap. Ina rap. Yes. Bora kana hori tare mwetu. Ngero mirira ni wewe hurire. Ore tungata ihinda ri. He did not appeal to anyone else, and he does not have a copy. Nginya master ni ateire. Eza ikomire tumere. Gutiga magekiriro mbeca mundu 300 ndu wa gwikira ciringi 99 na pay bill ya 91 mundu reto Simon Geshohe na Elizabeth Jerry o mundu 300 ikomi gwa kamembe kayo kamo igeje tagwo board chair gathaya Dennis Jengo ni wabaita Omoka is loading etha ikomi nake wainaine haha na mohoro ma tha ikomi yari siu Talongo dongo aya kanyimere